ete ni arori muno ungicokera sati ni mari menyaga ene re sati bishop ni ekirira muno aya ni andu a kanitha Ngai tu ni mwihokeku lekei mundu aikare uri ari tauni ndingikuinamirira Bwana asifiwe sana tondu njui kuinamirira Ngai njui guthaitha uri uri hinya no uri uhoti no mundu wa thi ndikwenda kugwatwo ni kirumi Bwana asifiwe sana hari athuri meciragia ni ngumainamirira kawa ngware ndingiinamirira mundu tondu njitikitie uri hinya no uri uhoti njitikitie uri mwihokeku no uri uturagia ndingikuinamirira ni mwaigua andu a Ngai na ndugacenjie utungate Ngai uri uguo uhana tondu wahota gwakinyio kwa ngoma ni gwitua Bwana asifiwe sana Ngai witu ni aritha tiga gwitua uri ikara uria ukoragwo we original tondu riri Bwana asifiwe sana ni ukahwererekerio kinyio kwa ngoma o gituri-ini kia irima riu kuria kusimu irima riu ni kusimu mandiko thiini wa gucokerithia mathani muigite wi muthuri uikare ta muthuri no ti uikare ta mutumia na mandiko makoiga Ngai ni athuire arume aria metuaga andu aka na tareke ngwire ona tukingiragia uhoro-ini wa gayism ugena mundu rume uragocia ngingo akeyarithia hau aiguirwo tha ndakanahikie mwariguo ni waigua Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku andu acio mendaga gwitua guikara maisha matari mao ni ugwati mekuhwererekerio makinyio kwa ngoma na no kuimitate tu Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha Bwana asifiwe sana uguo mutumia ikare ta mutumia niguo mandiko moigite thiini wa gucokerithia mathani Ngai agiatha Isiraeli akimacokerithiria maundu muthuri ikare ta muthuri no ni athuire Ngai akiuga ni athuire arume aria metuaga andu aka Bwana asifiwe sana uguo mundurume uikare ta mundurume we mutumia uikare ta mutumia ngala mutumia witigirite Ngai Ngai witu ni mwihokeku muno nigetha ndukae kuhwererekerio rorio kwa ngoma kuria irima-ini ria kusimu ugaikare na andu aria metuaga utheri na ti utheri Bwana asifiwe sana Ngai witu aturathime muno na inyua atumia mwina anake tigaga kwira mwanake waku kwa mbure njuire angikorwo tiguo wira uria arenda guthomera tiga kumwira tiukera iyo sani ati tondu ndinaona mbeca cia guthie pedicure ri ukauthambia maguru cindwe pepo ya rangi ona korwo niguo wira uria arenda guthomera ri kiathia gathondeke andu angi naku mundurume ni aheo priorities ciake ta mundurume Mwathani arotuiguirira tha muiritu aheo priorities ciake ta muiritu Ngai witu ni mwihokeku na ndukanende guturikia mwana waku ndukanende guturikia mwana waku wa kahii kana wa kairitu
Ngai itu nĩ mwĩhokeku. Mwambie mam eta salon. Thiĩ kũrĩa ũthondekwo mamu ũrĩhe. Nĩ kũrĩ atumia matarĩ kĩrĩa matarĩ tene matarĩ ndokeirwo nũ nĩ meraga nginya samba boys yao imathondeke magũrũ nĩ macereirwo. No acio matikoragwo haha waro-inĩ ĩno nĩ ana kũu nja ya itũũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikara ũrĩa ũrĩ we. Na nĩkĩo oigire Ngai akĩĩra mũndũ gwĩtwo Ayubu, Ayubu ta wĩhande wega ta mũndũrũme tondũ Ngai nĩoĩ mũndũrũme nũ. Ngũrie ciũria na ndũgecuce Ayubu. Nĩ ngũkũria kĩũria na ũreke twaranĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ayubu akĩhanda akĩũrio ciũria ciothe akiuga ndiũĩ. No ona gũkorwo atoĩ akĩhĩtũka ciothe nĩ igana kwa igana tondũ atakĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ, ndingĩmenya, ndiũĩ. Na nĩ Ngai ũramũria ciũria ithatũ inya akiuga ndiũĩ no ciothe agĩkorwo anyita igana kwa igana. Amen. Kanua karĩa arĩ nako agĩkiria. Bwana asifiwe sana. Ugu nawe wĩhande wega, wĩharĩ ũrĩ Peter Kĩmani. Wĩhande wega ta mũndũrũme, ũtungate Ngai. Mũtumia wĩhande wega ta mũtumia ngatha, ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Kamũra-inĩ ga 16 gakoiga atĩrĩrĩ, nao arĩa othe marĩkuonaga rĩ magagũkũrĩra maitho mecũranie ũhoro waku makiugaga atĩrĩ, anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine. Anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine. Magũkũrĩire maitho na agĩtũma mabũrũri marĩa mathamakagwo nĩ athamaki menyenye. Ũyũ nĩwe wenyenyagia athamaki othe thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩritũ mũno na ngwĩciria nĩ tũrataũkwo. Ngai witũ nĩ arenda. Nayo hali ya kazi kama kuna maelewano haina shida ndugu yangu. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ rĩngĩ nĩ magĩthiaga magakĩritũha. Ona niĩ gũkũ na ti rũraya rĩngĩ rugaga. Ngamenya ucio ni wa Ngarĩ wa kuria ni arenda kuingira studio ngamuhagirira gacai na rũcinĩ agĩũka. To nĩendete gacai gakwa mũno. Ti kuga atĩ nĩ ndaikara ta itarĩ mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ga 16 ũigue. Nao arĩa marĩkuonaga rĩ magagũkũrĩra maitho mecũranie ũhoro waku makiugaga atĩrĩ, ugai ameni. Anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine. Haha nakĩo Gĩkũyũ ndiũĩ kũrĩa kĩarutire ũhoro gĩkũ. Nakaĩ njamba ti kere. Nakaĩ ti itherũ mũrimũ ndũrĩ njamba. Ũcio nĩ ng'ania ũtararia. Ũrĩa wahĩtũkaga ũguo andũ othe magakira na athuri othe magakira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩwe watũmaga thĩ ĩinaine. Bwana asifiwe sana. Na agĩtũma mabũrũri marĩa mathamakagwo nĩ athamaki menyenye. Ũyũ nĩwe wenyenyagia mothamaki ma thĩ. Githĩ no tũingĩra kĩrĩkanĩro tũtithomaga ũhoro wa Nebukadinezaru atĩ arĩ na riri no karu wothe. Nĩguo maandĩko moigaga. Na nĩ ũĩ harĩ handũ andũ matathomagĩrwo. Nebukadinezaru nĩ arĩkirie wega. Kĩrĩkĩrĩro kĩa Nebukadinezaru gĩtiahanire kĩa mũndũ gwĩtwo Suleimani. Oima kũrĩa gĩthaka. Mahinda macio mũgwanja ohetwo nĩ Jehova. To nĩ Jehova Ngai wamuohete. Na akamũgarũra. Kĩoho kĩa Ngai kĩruo mũno. Kaingĩ na kaingĩ kaba kĩoho gĩa thirikari. Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ waririkanaga Babylon atĩ gũtirĩ mũthamaki. Gĩtĩ gĩake gĩakoragwo kĩrĩ o hau kĩruru na gũtirĩ mũndũ wamenyaga gũtirĩ ũgĩikarĩire. Bwana asifiwe sana.
tondu ni kuohwo kioho kia Ngai ni tondu wa kwaga kuigua na gwathikira mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Babuloni guothe gwaikarire gutari muthamaki miaka 7 egithaka ahana ndegwa mandiko moigaga aihogagio na ime ria matuini noima kuo eribaribire agicoka uthamaki akiuga nindetikia riu ni akihura maitho tauma ta mundu uma bafu. Ngai ti Ngai wa guthakwo nake. Ndiciragia horo wa Nebukadnezar ngona acokire wabici tari ofu ima. Bwana asifiwe sana. Nigetha amenye Ngai ni Ngai. Toima vacation aliona guko gwa Stephen Muguti na kiria magwetaga vacation. Acokire wabici tari vacation ni arari. Na arari vacation ya githaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ aritha. Na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Atĩ nao arĩa marĩkuonaga rĩ magagũkũrĩra maitho mecũranie ũhoro waku makiugaga atĩrĩ arĩa marĩkuonaga magũkũrĩre maitho mecũranie ũhoro waku. Bwana asifiwe sana. Makiugaga atĩrĩ anga ũyũ nĩwe. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Turiega Mwihona mwena thayo wa Mwathani na mwena gikeno kia Ngai. Twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo ni hindi twaingira mahoya ma hwaini ni tondu riri nirio ithaa riria Ngai witu atwamurira na twihokera. Rekei tuhoe. Tondu wa tha ciaku no tugi waku Ngai ni twakunenehia muno na twakugoca muno na twakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku. Ni thengiu Ngai kigongona kia matuini. Ni thengiu Ngai kigongona kia ma. We utacenjagia na utagarurukaga. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giaku. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata yaku Reverend Rachel Wangari na ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndaria kirathimo iguru ria riothe turi na studio John na DJ na riothe maratwirorera. Ndaria kirathimo iguru riao. Ni hindi ya kwambararia kiugo giaku na ni hindi ya gucokeria Ngai witu ngatho. Ni wega Jesu kigongona githeru we utacenjagia na utagarurukaga. Twiga hariwe Mwathani tukienda gutongorio na kurithio niwe na kumenyererwo niwe. Na ni wega ini no tugini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Wow. Mwathani arogocwo muno ndungata na ngombo cia wira wa Ngai athuri na atumia na anake na iritu ona ciana iria nyinyi aria tunyitanagira nao thiini wa utungata-ini uyu wa Ngai. Mwe karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twiho nigetha twambararie kiugo kia Ngai na tunenehie kiugo kia Ngai. Ngetwo Bishop John Githire na ngakena ni tondu wa ndagika ino ni tunyitanire na maito wa kigongona our mom Reverend Rachel kana Bishop Rachel. Karibu sana nigetha ugeithie kanitha wa Ngai na we smart ndageithika. Thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarario muno makiria na tugerio muno makiria ni honokete na Jesu Kristo ni Mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa ina kirigiriro kia muoyo wa tene na tene.
ndiri no ndungi tuoka turahe Ngai twambararie ritwa rĩa Ngai tutogerie ritwa rĩa Ngai na tunenehie ritwa rĩa Ngai ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni Ngai wagĩrĩire kũgocwo na Ngai wagĩrĩire kwambarario ni tondu ni mutugi tutiganire nawe rucini ithaa rĩa ithano na kindu na ndirĩ na guoya kuga Jesu Kristo ni mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa ni agitĩrĩte ngoro yakwa na ina kĩrĩgĩrĩro kia muoyo wa tene na tene. Karibu sana na Ngai witũ aromũhotanĩra. Amen, amen. Na ithuĩ nĩtwakwĩra karibu. Karibu sana. Ona karibu. Asante. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ, mahoya-inĩ. Ndakũruta. Thank you. Nĩu nĩngũroraga. Ngai arogocwo. Amen. Ngai witũ nĩ mũtugi. Amen. Ngwenda tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka na kiugo kĩrĩa gĩtoragia wĩra wothe wa Saitani, kiugo kĩrĩa gĩtoragia wara wothe wa daimono na kĩrĩa gĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani na no kĩo gĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na nĩkĩo kĩhotanaga. Niĩ ndarora ndĩrona humbũrĩtie ibuku rĩa Afilipi 1:13-34 na nĩ marũa Paulo andĩkĩire kanitha wa Afilipi na nĩho rwĩmbo rumĩte. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe Jesu nĩahunjagio. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, ngũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesu. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Haleluya. Nĩ kĩbuku kĩu kĩngĩ kĩahana ta kĩariganĩra no nĩ tũgũkĩririkana. Nĩ Paulo wandĩkire marũa maya kũrĩ kanitha wa Filipi akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ Paulo na Timotheo ngombo cia Kristo Jesu twamũgeithia inyuĩ andũ arĩa othe amũre mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩa mũtũire Filipi hamwe na arori a maũndũ ma kanitha na atungati aguo. Mũrogĩa na wega ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ ona kwĩ Mwathani Jesu Kristo. Nĩ ngeithi cia mũndũ wa Ngai na nĩ ithuĩ Paulo na Timotheo na ngombo cia Kristo nĩ ithuĩ na gĩthirĩ ndecho na gĩthirĩ. Paulo na Timotheo ngombo cia Kristo Jesu nĩo ngombo cia Kristo Jesu. Rĩu maroiga nĩ twamũgeithia inyuĩ na ithe tiguo aroiga andũ arĩa othe amũre, andũ arĩa othe amũre nĩ twamũgeithia nĩ mwageithĩka. Andũ arĩa othe mwĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ twamũgeithia nĩ mwageithĩka. Arĩa matũire Filipi ihinda rĩrĩa rarĩria kanitha wa Filipi, Filipi nĩ kuga Philippines, arĩa marĩ Filipi no a Filipi nĩ andũ
twanyitanira ni tuthomithitie uhoro ucio muno bururi ucio na koiga hamwe na arori a maundu ma kanitha na atungati aguo ni mwageithika ndikani ure na arori ya kanitha na atungati ya kanitha na atungati ni maikaritie kigongona giki niguo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega ati akimera atiriri murogea na wega ona thayo muroiganwo ni wega ona thayo na nĩ iriku ti thayo wa mbeca ti thayo wa thino ni thayo uria umanite na kuri Ngai kana tiguo mandiko maroiga iria ciumite kwi Ngai ithe witũ ona kwi mwathani Jesu Kristo mugie wega na thayo mugie na wega na thayo mugie na gikeno na thayo mwamukire thayo mwamukire gikeno mwamukire hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu amen Paulo ni arutite Timotheo maundu mega na ningenagio ni Paulo na Timotheo ni aroraga Timotheo wega muno na ni arithirie Timotheo wega muno kiroho agitigirira nginya ni agimara na ni akinyanira uguo ri akiaria uhoro wa wega wa Ngai na akiaria uhoro wa thayo wa Ngai ni amenyaga na ngoro-ini ya Timotheo gwi thayo ni amenyaga na meciria-ini ma Timotheo gwi thayo ni amenyaga nginya na mikire ya maundu ya Timotheo ni kugia thayo na akiaria na andu aya a Filipi akimera andu othe aria arori a wira wa Ngai andu othe aria maroraga kanitha na aria matungataga Ngai kigongona-ini Ngai witu arotuma mugie na thayo na mugie na hinya wa Ngai ndungata ciothe cia Ngai cia kigongona gia Theophilus Church murogia na thayo murogia na hinya wa Ngai murogia na utungati wa Ngai utungata uria mutungatite kanitha wa Ngai urotuma Ngai ekire thayo meciria-ini manyu Ngai ekire thayo ngoro-ini cianyu Ngai ekire thayo mikire-ini yanyu yothe ya maundu ona we ngoro yaku igie na thayo amen tondu nduri watuika murigo kuri nie utungata-ini amen ndi ndatuika murigo kuri we utungata-ini Ngai akuheage thayo na akuheage hinya umanite na kuri we amen rimwe ni ndanoka ngoro inamite ukamenyitirira uguo Ngai akuhe thayo na Ngai akuhe gikeno ni ndanathinikanio ukanyitirira na moko meri utungata-ini uriku Ngai akuhe thayo na Ngai akuhe gikeno nyumba itu irogia na thayo amen susu wa kigongona arogia na thayo a Pastor Monica na Nyambura marogia na thayo ari othe me thiini wa kanitha marogia na thayo ona aria mari thiini wa nyumba ino marogia na thayo ona Pastor Dan na Pastor Margaret andu matiranirie mirango yao magiuka ngoro cinamite magiuka ngoro ciina ruo magiuka ngoro ciina kieha magiuka makuite tiguka mokire matitikite niguka mokire makuite thayo thayo cio marehire thiini wa ngoro-ini yakwa na thiini wa ngoro-ini yaku uromacokerera na tiure wiragwo return to the sender tiure wiragwo return to the sender uromacokerera na wega wa Ngai uroge iguru rianyu andu aria me haha woro-ini mana tunyitirira na mahoya mana twariria na audio mana tutumira messages mana twariria kiugo gia thayo thayo cio na inyue ugie iguru rianyu na makaria muno na makerutaniria muno Ngai arotuma mugie na thayo Paulo akira andu a Filipi aria maroraga wira wa Ngai aria maroraga ndungata cia Ngai murogia na thayo amen akira andu magie na thayo ri ti wega wari kuo ungicoka mandiko na haho gwe thiini wa ibuku ria Efeso ona ti Efeso muno ungigira thiini wa ibuku ria Hibrania ni ndaririkana kwi hindi gwakinyaga gukagia na mucukasuko kwi hindi gwakinyaga gugatuika ni hindi ya kwambata irima kwi hindi yakinya gwatuika ni hindi ya miikuruko no riri ngoro cia andu aya ni ciaheagwo thayo ni Ngai mundu wothe wandikite ka message ga gutumiriria mundu wothe wandikite audio mundu wothe uhurite thimu thayo cio urenda ona mundu tahotete no ni utunyitirira na mahoya no gatunyitirira na njira ino na eri ingi Ngai arokuhe thayo onawe na Ngai arokuhe gikeno na ninyonete andu aria marugamaga hitho-ini na thiri-ini ri
nĩ andũ makoragwo marĩ itugi njega Ngai aromahe thayũ na mahe gĩkeno na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu nĩ ndĩrakenaga rĩmwe nginyĩte handũ ngethikĩra ũkanjĩra we ũkĩra ũrĩe akoria wanjĩta atĩa ta Elijah nona ũndũ ũcio wa gũcangamũka tarĩ mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa mũtumia wa Ahabu Jezebel oririe mũthuri atĩrĩrĩ watukia gĩthithi nĩkĩ o kamũgũnda tukamũthĩni eterera rĩu korwo njũkaga moko-inĩ maku ngakũbacania rĩ kana ũgoka moko-inĩ makwa ngakũbacania rĩ ũtungata no ũritũhe no nĩ ngatho nĩ Ngai gũtũhe ngoro cia gwĩkĩra na hinya ngoro cia kũmanĩrĩria ngoro cia kũheana thayũ rĩrĩa wakora ngomete gĩtĩ-inĩ ũguo rĩ ndũnjũragia ũkometie kĩ nĩ kũhurũka na ndirĩ ndaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kana tũmaĩ twa gwĩthamba ũguo Ngai akũrathime andũ othe manyitĩte itemi rĩa kũnyitĩrĩra ngoro citũ meciria maitũ Ngai aromũhe thayũ na Ngai aromũhe gĩkeno na thayũ ũcio ndũgũthama kwanyu mĩciĩ ndũgũthama ũtũũro-inĩ wanyu nĩ ngenaga nĩ audio iria andũ aya mandĩkaga na message iria andũ aya mandĩkaga igakũmenyithia atĩrĩ mũndũ ũcio mwĩ hamwe mũndũ ũcio mwĩ ngwatanĩro mũndũ ũcio nĩ mũnyitithanĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai Ngai aromahe thayũ nawe Ngai akũhe thayũ na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe nawe Ngai arokũrathima amen amen nawe ũrogĩa na thayũ nĩguo na wega ũyũ wa Ngai amen thank you mũno nĩ ũnyendete na nĩ ngwendete thank you kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ atĩrĩrĩ nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho mahinda marĩa mothe ndĩmũririkanaga inyuĩ no igua Paulo oiga nĩ acokagĩria Ngai wake ngatho ona ithuĩ nĩ tũcokagĩria Ngai witũ ngatho rĩrĩa twamũririkana inyuĩ rĩrĩa twaririkana kanitha wa Theophilus Church rĩrĩa twaririkana kanitha wa online members rĩrĩa twaririkana andũ arĩa marĩ YouTube arĩa marĩ Facebook arĩa marĩ Theophilus TV nĩ tũcokagĩria Ngai witũ ngatho na tũkamenya mũrĩ athaithi Ngai na mũrĩ ahoi Ngai Ngai aromũririkana na nyitĩrĩri wĩra wa Ngai na arori a kanitha wa Ngai wa mahinda marĩa tũrĩ Ngai witũ aromũhe thayũ na wendo ũcio muonanĩtie ũrotũra ũmumĩte thutha ũmũthiĩte mbere mwena na mwena no mũgitĩrithĩtie guoko-inĩ kwa Ngai ũguo nĩ tũcokeirie Ngai witũ ngatho mahinda marĩa mothe twakorwo tũkĩmũririkana mahinda marĩa mothe twakaya nĩ mwamũkagĩria mahinda marĩa kwĩruo nĩ mũtwaranaga hamwe na ithuĩ mahinda marĩa gwĩthĩna nĩ mũtũmagĩrĩria mahinda marĩa gũthinĩkanio kuoneka nĩ mũtũheaga ciande cia kũrĩrĩra Ngai witũ aromũririkana mũrĩ a kanitha wa mahinda marĩa mathĩrĩirio wa mahinda marĩa magĩrĩire wa mahinda maya tũrĩ ũguo Ngai witũ aromũrathima na twamũririkana kĩrathimo kĩa Ngai Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru igũrũ rĩanyu na tũmere nĩ tũcokagia ngatho twamaririkana na rĩrĩa twameciria yes nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ wenjetereire rĩu wendo aya vasfere ati na rĩrĩa rĩothe ndĩmũthaithanagĩrĩra nĩ kũhoya ndĩmũhoyagĩra ngenete koguo hwainĩ wa ũmũthĩ kanitha wa Theophilus online members Theophilus television members Theophilus church members Theophilus servants Ngai aromũririkana na mwĩke wega amen Theophilus partners o inyuothe ati Paulo arera a Filipi marua ma Paulo maria mandĩkĩirwo a Filipi akamera atiriri ati nĩ njokagiria Ngai ngatho ndamũririkana no twage kũmũ-mention rĩtwa kwa rĩtwa nĩguo but nĩ tugaga Ngai ũroririkana ndungata ici cia thuri na rĩrĩa twaririkana ndungata cia thuri mũhĩrĩga wothe wa Ibrahimu arĩa matũrũmagĩrĩra makaririkanwo twambararia moko tauga Ngai ũroririkana mũhĩrĩga wothe wa Sara nĩguo atumia othe makaririkanwo nginya irĩtu
riria tũmbararia ciana cianyu na kũrĩ Ngai kĩrathimo kĩu nĩ gĩkinyanagĩra koguo rĩ nĩ tũcokeirie Ngai ngatho igũrũ rĩanyu nĩ rĩrĩ mũndũ ũrĩa wetagwo atĩa mũthuri karĩa kamũrataka Pastor Monica karĩa gatirikire Paulo wetagwo atĩa Baranaba arũmĩrĩire mũndũ gwĩtwo Johana Mariko na Johana Mariko arĩ mũtongu akiumwo thutha nĩ Baranaba hau nĩho njatũkano ya Baranaba na Paulo yagĩ no Ngai nĩ Ngai tondũ na hage njatũkano ya Baranaba na Paulo Ngai akĩamũra moko ma Paulo oire Sila hau nĩ Sila tikũharĩrĩirie Paulo nĩ kũmũpointĩra ũka akĩmũrũmba moko akĩmũigĩrĩra moko amũigĩrĩra moko anointing ĩrĩa yarĩ na Baranaba na ĩrĩa Paulo etirie kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nĩyo yaihũrire thĩinĩ wa Silas akiona mũmũtiriri na agĩtuĩka mwana wake wa kĩroho na nĩkĩo kuona rĩtwa Baranaba rĩgĩthenga rĩu meragwo Paulo na Sila Paulo na Sila nĩ Baranaba ũngĩgwetagwo although rĩtingĩũkaga wega tondũ inene ũguo nĩkĩo Ngai yaharĩrĩirie Sila Silas ti Silas nĩkĩo yaharĩrĩirie Silas na harĩrĩirie Silas kũrĩa guothe mathiaga maruo-inĩ Silas ndatigire Paulo ũguo nĩ kũrĩa andũ makoragwo mahana Johana Mariko na makoragwo mahana Barnabas agũtigania wĩra wa Ngai rĩu tigane na friend yake Barnaba nĩ wa Debora kĩũrio nĩamũkenagia mũno kamũthuri karĩa gacokirio nĩ Jesũ na arĩa thutha kau kendaga gũthũkia kanitha karathiĩ gũthitanga nĩ kĩrĩndĩ gĩũkĩte kĩhonio nĩ andũ aingĩ mokĩte nĩgetha mone hinya wa Jesũ Kristo arathiĩ kũmathita nĩ andũ a njukũ na matiagaga nginya na wĩra-inĩ wa Ngai nĩkĩo wonire Jesũ akagucũkia na thutha we na hĩndĩ ĩyo no kwanĩra karanĩrĩra aya marageririe kũruta ndaimono mararemwo aya gũtirĩ wĩra ona tondũ makumaga Jesũ akĩmwĩra toka atĩ arutwo aya aku marageria kira akĩeherio ta njĩra ũrĩa ũrenda nĩ mwanake ũrĩa wakwa ndũgĩtige gũkĩanĩrĩra arutwo akwa makĩrĩ kĩrathi ihinda rĩa ũrĩa kũruta ndaimono rĩtakĩrĩ ikinyu so ũguo andũ acio matiagaga no makoragwo marĩ kwĩingĩ Baranaba nĩ aingĩ Johana Mariko nĩ aingĩ na nĩ atiganĩirie mũndũ gwĩtwo Paulo rĩrĩa amũbatarĩte mũno nĩ kũrĩ atungatĩri matiganagĩria andũ ao kana andũ matiganagĩria atungatĩri yao rĩrĩa meruo-inĩ ũkamenyaga ũyũ na tondũ eho nĩ Baranaba ũrĩa tondũ eho nĩ Johana Mariko ũyũ na tondũ eho nĩ kamũthee kau ga gũthũkia kanitha tũgete Ndĩritũ ni Ndĩritũ no agĩa na kamũrata tũgete Ndĩritũ okay akĩgucio na tũgete Mbogo Ngai arotũteithia mũtikoretwo mũrĩ Barnabas you've really stood with us Ngai amũrathime tũtirĩ na ciugo njiganu cia kuga Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na arĩa nao marahanaga Ndĩritũ kau marenda kwaria kĩng'ang'a-inĩ rĩ kana Kabogo kana Mbogo Ngai aramacokie na thutha aramerokaina haha uge wao Ngai araũtua tũhũ mũtheri tũgagĩtĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai koguo Paulo akĩandĩkĩra Afilipi marũa maya ameraga nĩnjokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu atĩ rĩrĩa rĩothe ndamũririkana amaririkanaga nĩkĩ nĩ mawega marĩa mekĩte Paulo koguo rĩ na ithuĩ Ngai aromũririkana na Ngai amwĩke wega tũtikwenda kuga rĩrĩa mũgakorwo hatĩka-inĩ kana ruo-inĩ Ngai akamũririkana no nguga tu Ngai ũcio ũthuthuragia wa Jeremia 17 verses 10 ũthuthuragia ngoro na akaururia maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ nĩgetha arathimĩrio mũndũ Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega koguo Paulo akĩaria ũhoro ũyũ mũthikabu wakwa rĩ oigire na rĩrĩa rĩothe ndĩmũthaithanagĩrĩra nĩ kũhoya ndĩmũhoyagĩra ngenete koguo Ngai witũ aromũririkana na mwĩke wega rĩrĩa rĩothe tũmũthaithanagĩrĩra tũmũririkana tũkĩmũthaithanĩra tũmũhoyagĩra tũkenete na nĩkĩo tũrekagĩrĩria kĩrathimo gũtarĩ kaũndũ twĩtigĩirie na hau thĩinĩ koguo Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na nĩnjũĩ kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩgakinyanĩra mũthenya wa Friday ĩno tarĩki 1 kana mweri 1 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tũgĩcoka thĩinĩ wa Our Mother Church mũthenya wa Friday ĩno
tugithikwira Ngai ni wega tukimuthaithanira tukimuhoera kirathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ kũrĩ andũ mehingĩte kũrĩa na kũnyua me online na makimenyithia grupu cigana ũna. Ngai amũrathime. Na ona Pastor Monica ndũyehingire kũrĩa na kũnyua akiongithagia mũnabii wa Ngai. Ngai amũrathime. Coco akĩgongona no onokire ihenya kuma Eldoret mena Nyambura na Pastor Dan na Pastor Margaret. Ngai amarathime. Nĩ kũrĩ ona tutametĩte ni Thomas tukagira me gũkũ murango nĩ ũgũtha gũthirwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makoma kuĩte kĩgongona na ruo no ritũ mũnene ruo rwa kĩgongona na kaingĩ kĩgongona kĩa nathingitha ngoro nyingĩ nĩ cinamaga. Nĩ kũrĩ andũ mahunjagĩrio nĩ ndaimono makona ta gũtarĩ Ngai. Gũthingithagio kũrĩa kwĩ Ngai, gũthingithagio kũrĩa gwĩ ciama iria ciama, gũthingithagio kũrĩa gwĩ kiugo kĩa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ ndamakirio mũno nĩ itemi rĩrĩa nginya ona Rubeni manyitire na timu yake, tondũ tũtionaga ona ta workers mangĩnyitana magĩe na ihoya. Ngai amarathime na meke wega na Ngai arathime andũ a Theophilus Njatha-inĩ arĩa tweragwo nĩ matũngana harĩa kĩwanja, magĩtũngana kĩwanja makĩgĩa na mahoya na makĩgĩa na ihinda Kariuki ũrĩa mũraihu. Ngai akĩmaririkana na akĩmahotanĩra na njĩra ĩrĩa mahotanĩire nayo. Ona riboti iria tũtanyitĩte cia andũ moimagarire kĩrĩma Ngai amũrathime. No nĩ tũkenete nĩ tondũ riboti ingĩ ciũkaga igagwĩkĩra hinya. Ũguo nĩ twakenire nĩ andũ a Our Mother Church arĩa manyitanire mũthenya wa Sunday na arĩa makoretwo me mahoya-inĩ magĩtũngana kũrĩa kĩwanja magĩthiĩ kũrĩrĩra Ngai na magĩthaitha Ngai. O ihoya rĩothe wahoire Ngai nĩ akũiguĩte. Nĩ ndakenire ona nĩ my brother Mũcai na ithe na mwĩhaki. Ngai amarathime na meke maũndũ. Kũmĩrĩrio kũu nĩ kwega tondũ rĩrarĩ itihia na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo twĩ haha tũgĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũtũnyitĩrĩire, nĩ ũtũhete kĩanda gĩa kũrĩrĩra na ithuĩ nĩ tũremagwo nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ tiga gũcokeria Ngai witũ ngatho na gũkwĩra nĩ thengio na Ngai akũrathime. Tukaria kĩrathimo igũrũ rĩaku no nĩ gĩgakinyanĩra wega na no tũkaria kĩrathimo no tũrĩthia na mbere na kwaria kĩrathimo mũthenya wa Friday mweri 1 tondũ nĩ tũgakorwo na mahoya kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Mahoya marĩa tũkoragwo namo ma mweri nĩ tũgakorwo namo mũthenya wa Friday. Tũtikwenda kuongerera mũno na tũtikwenda kwaria mũno no twahoya Ngai atũhotithie na atũteithie tũgatũngana mũthenya ũcio nĩgetha twambĩrĩrie na twanĩrĩre tuge Jesũ nĩ mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na kũrĩ andũ makoragwo matũmĩtwo nĩ Ngai agũthiĩ kũrũakĩrica andũ arĩa angĩ. Ithe ndionire Milka Gĩtaũ haha na ciana ciake Grace Roman ithe ndĩmuonire haha. Ũguo andũ ao na arĩa marĩ othe mabũrũri ma nanja rĩ nĩ mwarũgamĩrĩirwo. Arĩa marĩ bũrũri wa UK nĩ mwarũgamĩrĩirwo nĩ Milka Gĩtaũ, arĩa marĩ bũrũri wa Austria na mabũrũri mothe ma nanja nĩ mwarũgamĩrĩirwo nĩ arĩa Ngai witũ ehokeire ihinda rĩu gũkorwo twĩ nao. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie. Amen. Yes. Amen. Tukiturathoma thĩinĩ wa Filipi wa mbere marũa marĩa mandĩkĩirwo Filipi mũthĩ turamandĩkĩra Theophilo no tũmwĩtire ũguo Theophilo atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa verse 5 tũgwatanĩire na inyuĩ kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega kuma mũthenya ũrĩa wa kĩambĩrĩria o nginya rĩu. Nĩguo nĩ ũndũ ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ nĩguo ũguo tukagwatanĩra na inyuĩ kuma mũthenya ũrĩa twambĩrĩirie kũhunjia mũthenya wa mbere kuma rĩrĩa twaingĩrire live in 2020 March tarĩki 17 mũkoretwo mũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega kuma hĩndĩ ĩyo na arĩa makorirwo marĩ ho hĩndĩ ĩrĩa twaregistre Theophilus Church arĩa tũkanĩtie atĩ Paulo arera Isiraeli ninyendete Isiraeli Filipi atĩrĩrĩ kuma ũrĩa twagwatanĩire na inyuĩ kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega
kuma muthenya uria wakiambiriria o nginya riu Nĩguo. mukoretwo mwi hamwe na ithuĩ Amen. twaria kirathimo Amen. kirathimo giki mukinyirire na ndwere ciothe Nĩguo. kirathimo kia ũgima wa mwĩrĩ nikio Nĩguo. twarekereria kirathimo kia thayo wa ngoro na kia mwĩrĩ nikio twarekereria kirathimo kia wega wa Ngai kirathimo kuri ciana cianyu Nĩguo. kirathimo kuri tucucu na tuguka twanyu kirathimo kuri athuri anyu twaria kirathimo na nikio twarekereria kuri atumia anyu Nĩguo. twaria kirathimo mukiumagarara mukihunduka ni tondu wa gutura tugwatanĩire uhoro-ini uyu Nĩguo. tukirĩrĩirie maruo na mathĩna tugakiraniria kuma muthenya wa kiambĩrĩria Wakiambĩrĩria mũthenya kuma wa rĩrĩa kwambĩrĩria. ruo rũrũ rwambĩrĩirie kuma muthenya ũcio nginya ũmũthĩ. Amen. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kũnyitanĩra kana kũgwatanĩra na kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa wa ma nĩ ũkinyĩrĩire matũ ma andũ aya. Maitho mao nĩ monete kũhonokanio kwa Mwathani. Matũ mao nĩ maiguĩte kiugo kĩa Ngai ũrĩa we. Ũguo rĩ, andũ aya mũgĩkinyũkania rĩ, nĩ ngwatanĩro. Rĩu ĩno nĩyo ngwatanĩro ya ma ĩrĩa ĩragwo hatarĩ itherũ. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ũguo magwatĩirie ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo mwetĩirwo rĩrĩa mwetirwo nĩ muoyo ndetĩirwo rĩrĩa ndetirwo nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ti ũndũ ũngĩ nĩ muoyo twĩtĩirwo ti ũndũ ũngĩ ariũ na ithe witũ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie gĩtũkinyie muoyo-inĩ ngwatanĩro ĩno ĩrotũra kiugo gĩkĩ tũrotũra tũkĩmenyereire ariũ na ithe witũ wega ũyũ wa Ngai ũromũingĩhĩra na toguo tũgwatanagĩra na inyuĩ kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega kuma o muthenya wa kiambĩrĩria o nginya rĩu Ngai nĩ atũtũũria ũguo nginya tũkona Mwathani ũrĩa twĩriragĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũrathime. Ũhoro wa kũhunjanĩria rekei wongerereke. Ũhoro wa kũnyitanĩra rekei tũrũmarũmanie. Tarĩ kwĩ hĩndĩ andũ mageithanagia atĩrĩrĩ airĩtu njikana mwakorire hĩndĩ ĩyo ũhoro waku sasa tene akũgeithia ona mageithagia nginya andũ akũrũ ũguo ani mũndĩritũ kwĩ hĩndĩ mageithanagia ũguo. Rĩu ngeithi nĩ irume na guoko kũrũme biũ tũrũmanie tumĩranie ngoro. Bwana asifiwe sana. Tũrũmanie nanyita kũrũmania na kumĩrania ngoro wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Gĩkĩ kiugo gĩtiĩcenjia kana kĩgarũrũke. Ũyũ Ngai twĩtĩkĩtie ndatĩagĩra andũ ake maũthĩ na ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingia ciĩranĩro ciake. Ũyũ Ngai nĩ Ngai. Ũguo rĩ rekei tũnyitanyitane ti kũhutania igũrũ ũguo nĩ kũrũmania mũndũ na ũrĩa ũngĩ kumĩrania ngoro ngwatanĩro njega nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere kiugo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere tũtiĩgarũra ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na tũtigarũrũka ũrĩa kĩhana. Arutwo ona matiatiganaga nĩ kwenda matiganaga nĩ nduma kũgĩa. Ngwatanĩro ĩrĩa Ngai ahanda gatagatĩ-inĩ gakwa nawe gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe na andũ nĩwe maraiguagĩra tha marekaga wega nĩwe maracayagĩra marekaga wega mao makanjĩra mami wa kĩgongona hana atĩa ngamana onya nĩ ararĩa ona ndarĩ na rũgano tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ gĩkũraga mũndũ kĩeha-inĩ nĩ kĩrũagĩrĩra mũndũ rĩrĩa ruo-inĩ nĩ kĩĩkĩraga mũndũ hinya tondũ we ta mũndũ ndũngĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ akuithia mamu wao na arĩ mũtungatĩri ngĩmwĩra ndũgacakae ta ndũrĩrĩ tondũ ũrenda kwĩ behave totarĩ wathikana totarĩ wathiĩ mathiko ma mũtumia wa rika rĩa mamu wanyu ũrenda kwĩ behave totarĩ wathiĩ mathiko ma mwana mũnyinyi ngĩmwĩra ndũgacakae ta ndũrĩrĩ cakaya ta mũndũ wa Ngai. Nĩ andũ arĩa mendete sympathy nĩ andũ mendete sympathy. Ngĩmwĩra maũndũ maya ũreka mandoindo maya nĩ gũthũkia ũrathũkia mwĩto waku cakaya ta mũndũ wa Ngai ndiragirio rĩre
no riu kugiriria ukigaragaragia na karari undu ucio nduroka mwega ati athire gikira kanjo ndio na Hosea nderu ndagacakae ta ndurire ndagacakae ta ndurire ona noho ndamuthomeire ngimwira ikira nguo wega akinjira ni ndekira nguo ino yothe njiri ndimigaruranetie na nginya kana ngimwira ni andu urage kana ni andu uraru maria maroka macakaya ngimwira muru ithe witu tutiri ngwataniro nawe tondu Ngai wakwa ndamutigeire hau macakaya ma nyina tondu riri riu tanjira atiri tondu niguo twathomire kiugo kia Ngai tanjira tariu tangorangirira te kanitha no wahingu niki githire kanitha wahingu ina waya megugirira ati ugiriria watu akoihanda wihanda ta mundu rume watu ikajamba tuika jambaki watu ikamutumia ngatha tuika mutumia ngatha nitonyitana ndetagirira nyone ukirira hanini uguo nyambe gucokeria cucu wa kigongona na ndorone kurira nini na ndorone warira gaitari hakuhi na twakoma taiga tauro kamunde arira ndukaigue so Ngai ni mwega amen Ngai witu ni mwega so uguo ri ti ihinda ria gwitugutana tondu kiugo ni giturutite ihinda ta riri ni riroka na ni riratukora ihinda ta riri ni riratukinyirira ari na ithe witu na kiu ni kiambiriria kia ruo ta rwa kurumo niguo ndairi mutungatiri ucio riu tanjira atiriri arutire nguo agikira ati nguo garie akioha mecibi inamanite ati nyina ni akua ngima guticakaya guo ni andu a Ngai sakaya no kwiriro ni mumwanyu na fafanyu eni na ndiriraga ndonaga ngirira ugo mundu ni yumiririe mundu rumere kwe orenda kuga ni hari mutugo yes nikyo rigo Hoseerirwo ni nguraga mutumia ku no ndugacakae ta ndurire ndugacakae uria ndurire icakaya asha ndandikana Ngai ni amenyaga ndurire tondu ni kuriho cirihagwo irire niguo ni kuriho irihagwo ingi ni kuri international mourners marihagwo mbeca nyingi muno na national mourners na acio so Ngai atuteithie na Ngai atwike wega amen na aturwirire na atuhithe na atuonekanire nigetha we urugame ithenya-ini niguo twero hiki huu ni mwanzo yes huu ni mwanzo wa mazito yale mtakatifu atakayoyapitia kwa hivyo ni wakati wa kukaza kamba ni wakati wa kusimama imara ni wakati wa kuigira muthitho wakio amen Ngai arotutaithia niguo tondũ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria bara na maandĩko na haha nĩ harĩa no nĩ haha nĩ shake-up ya mbere nĩ arutwo Jesu ithe ndambĩrĩirie na namba nene mũno gwĩtana mangĩgakinya ndagĩka mũico agĩtigwo na kĩ no ũmwe tu akĩra Petro nĩ harĩ we akĩona aya angĩ tondũ amũrie niĩ mwĩ ndĩũ makarorana amũririe atĩrĩrĩ andũ moigaga niĩ ndĩũ maheanire ng'ano ikimakia Mwathani na no mahunjagia mokarigo mamenyagira nĩ ta maandĩko tũrathomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 29 maheanire ng'ano atĩ we-rĩ nĩwe ũmwe wa anabii arĩa magoka ũngĩ nake akĩma we-rĩ ũkiumĩte kũrĩ arĩa akuũ haiya andũ na kũu nja matirĩ maramũmenya na kuma hau gospel ya Jesu Kristo ĩgĩcenjia tondũ nĩonire nginya ona arutwo nginya ona kĩrĩndĩ matirĩ maramũtaũkwo nĩ ta mũndũ akũrĩtie atĩrĩrĩ kaĩ ũngĩgerio we na wĩ mũndũ wa Ngai kakĩgerio gĩkoraga ithuĩ tũkĩgeragio nĩ thũ itũ mũcukani yes no nginya kĩgeranio gĩũke niho Jesu oririe inyuĩ na inyuĩ-rĩ andũ a rũrũ rwakwa mugaga niĩ ndĩũ Simon Peter akĩrũgama wĩ gatũrũme ka Ngai we wĩ Kristo wa Ngai Jesu akĩaria akĩmenya ũyũ ena thiri cia kanitha ũyũ ena thiri cia kiugo kĩa Ngai na ena thiri cia ũthamaki wa igũrũ no ũririkane Simon Peter haha nĩ moimĩte kĩrĩma igũrũ na akoiga gwakwa ithũnũ cigana ithatũ ũguo nĩ arĩ na revelation nditũ mũno akĩrwo nĩ harĩa Simon gaka kanitha
na ihingo ciakwa ngoma itikaũtoria nĩ gũkorwo ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũkũguũrĩirie ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona inyuĩ arĩa mũgĩte na revelation na mũkagĩa na ũguũrio ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũmũguũrĩirie, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona arĩa makirĩrĩirie kĩgongona-inĩ, ona arĩa makirĩrĩirie woro-inĩ, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũtũmĩte mũkirĩrĩrie, nĩ Kristo wa Ngai. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke wega, Ngai agũteithie na Ngai ateithie, na Ngai ateithie kanitha wake na tũgĩe na ngwatanĩro ĩrĩa he hĩndĩ airĩtu aya na atumia aya na anake aya na athuri aya mainaga rwĩmbo. Nĩ ũrona rwĩmbo rũu? Taiga Bible yothe nguoni manyitanaga ũguo gĩthiũrũrĩ, wanyita makoranagia atĩrĩ ngũgerera ha, ũkerwo hau ndwĩho, harĩ na kĩ? Harĩ na mĩigua wa mĩkambura, hau ndwĩho, wathiĩ kunĩra haha ũgategwo, ndũngĩtogota gũtua moko macio ũguo manyitanĩte. Na githĩ rwĩmbo rũu rũtiarĩ rwa airĩtu? Tũtikĩrĩ ũrutani-inĩ, ona anake makĩnyitana. Ona George Kĩaria nĩ manyitanaga na John Kahĩgĩ. Ngũgerera hau ndwĩhota, harĩ na kĩ? Hena mũigua wa mĩkambura, hau ndwĩhota, rwanyiminaga ngwatanĩro. Nonyita ĩrĩa ĩna airĩtu. Rĩu we nĩ wathakaga hau nĩho ngwendaga kũmenya. Rĩu we nawe ithe ndũgũthũkia mbica ya mbica. So no kwenda kũmenya nĩ rĩrĩa Paulo augire nĩ ndarĩ mwana. Ndekaga ta mwana. Ngwĩciria nĩ mwanyita nĩguo no twathakaga. Na rũgendo rwa matu-inĩ twĩre andũ aya to rwĩmbo rũrĩa mwainaga, he rũngĩ rwainagwo tarũrĩa gĩtĩ na kũu tũkũmonia mũthĩ na ciĩko. Rwainagwo atĩrĩrĩ ũguo, Wangware ndũkĩine, Wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Rũgendo rwa matu-inĩ ti rũrũ rwa Wangware kũruria ciana. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũritũ no rwĩna mwene. Rũgendo rwa matu-inĩ ti rwa Wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Aca mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. DJ nĩ kũgĩirio rugari igũra mĩrango ĩno. Rĩu Wangware kwanyu nĩ mainaga? Unajua zetu zilikuwa Swahili. Aya nĩ mainaga hihi? Aya matingĩhĩtia. Ũyũ kwanja Tiriza ũyũ ndangĩhĩtia. Na Agnes Kimani. Arauga twĩna memories nyingĩ mũno ũmũthĩ. Nĩ wega kũmaririkania to rũgendo rwa matu-inĩ rũharĩrĩirio nĩ kiugo kĩa Ngai. Rwĩna mĩigua, rwĩna marima, rwĩna mĩikũrũko na rwĩna ruo, ti rũhũthũ na ti rwa ithako. Nwanyita ti rũgendo rwa ithako ta ithako rĩrĩ rĩrĩa Wangware kũruria ciana tũkanyua maĩ kĩ? Mũtitũ. Ti mũtitũ nawe. Ndakwĩra thĩrĩrĩka-inĩ. Thĩrĩrĩka-inĩ mnyororoko. So ũguo rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no ona Sara wanja nĩ mainaga rwĩmbo rũu. Tũinaga mũno, John Kahĩgĩ nĩ mainaga. Nĩ nyĩmbo cia tene. Ndĩ wa tene. Agnes Kimani njĩra atĩ mũndũ anakinyia 5th floor rĩ athiaga kahora ndateng'eraga. Nĩkĩo ona rĩu thiaga cece. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Na Ngai nĩ mwega. Ũguo tũgũkaga kwaria thayũ na kwaria kĩrathimo na gũcokia ngatho. Nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, nĩ mũharĩrĩkĩte wega ona mũno tũgakena nĩ gũkorwo ngoro cianyu itiracaya. Ngoro cianyu itirĩ na kĩeha kĩrĩa kĩngĩrwo atĩrĩrĩ andũ aya matigũtonya ikenero tondũ nĩ matarania nĩ kĩeha. Inyuĩ mũrĩ a muoyo-inĩ, mũrĩ a gĩkeno-inĩ, mũrĩ a tha-inĩ cia Kristo. Ũguo Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Rĩrĩa twamũririkana toguo kiugo kĩroiga nĩ kũmũhoya tũmũhoyagĩra tũkenete, nĩ ngatho tũcokagĩria Ngai tũkenete na tũtimwĩtaga o ũrĩa andũ hihi metaga andũ. Ithuĩ tũmetaga arata, our brothers,
my sisters, tondu nĩ tũciarithanĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tuohithanĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, na ngwatanĩro ĩno ĩtũre. Ũguo mũthenya wa Friday nĩ tũgatũngana tũgĩe na mahoya na magongona maitũ ma ngatho, na ngĩkorwo kwĩ mũthenya ingĩenda twambararie Ngai mwarĩ wa ithe witũ na igongona rĩa ngatho rĩrĩa rĩkenagia Ngai nĩ mũthenya ũcio, magongona ma ngatho. Tondu ũngĩambararia Ngai na igongona rĩa ngatho, nĩkĩo kuona andũ a Ngai a tene metaga Ngai marĩtwa merũ thutha wa kũruta magongona magetĩkĩrĩka. Agetwo Jehova Jireh, Jehova Rohi, Jehova Sama, Jehova Sidikenu, Jehova Shalom. Marĩtwa macio mothe ũngĩmatuĩria nĩ thutha wa igongona kwamũkĩrĩka, nĩ thutha wa Ngai gwĩtĩkĩra ũrĩa ndungata ciake irenda. Korwo ona ithuĩ Ngai no twĩtĩkĩrĩke nĩwe, no tũkũhe rĩtwa ritũ ta Theophilus, nĩ tondũ wĩ Ngai wa mawĩko, wĩ Ngai wĩkĩte ũndũ, wĩ Ngai ũhotanĩte, na wĩ Ngai wĩ hinya, na Ngai witũ ndetigithĩria kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Ngai witũ ndetigithĩria kwambararia kĩrĩa arenda kwambararia. Ngai witũ ndetigithĩria kũiyũkia kĩrĩa arenda kũiyũkia, na kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie kwananga ndetigithĩria kwananga, ta ũrĩa tũthomire rũcinĩ na ta ũrĩa twathomete mũthenya ũrĩa twĩrĩganĩte, mũthenya wa Thursday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega mũkĩharĩrĩria ũhoro wa gũka tũcokie ngatho. Na nĩ tũmũheaga thiri nyingĩ, na thiri ĩno nĩ yanyu. Rĩrĩ ti igongona rĩrĩa mũndũ athiaga gũcokia ngatho akoiga nĩ thengio Ngai, nĩ igongona rĩa gwĩka gĩko, igongona rĩa gũcokia ngatho na gĩko, igongona rĩa gũcokia ngatho na indo citũ, igongona rĩa gũcokia ngatho na kĩrĩa Ngai witũ kũrathimĩte nakĩo, igongona rĩa gũcokia ngatho na wĩheani. Ũguo ti rĩa moko matheri, tũtikaine ta mũini wa rwĩmbo na tũtikũrũina haha. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega mũgĩtaũkĩrwo nĩ ũndũ ũyũ. Heno kuongerera. Amen. Tũthomire verse 6 na ngakĩmenya atĩ ũndũ ũyũ nama atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Amen. Nĩ kũrĩ wĩra mwega wambĩrĩirio thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ wĩra mwega wambĩrĩirio thĩinĩ wa kĩgongona. Amen. Wĩra mwega nĩ ũrĩkũ? Mũthenya ũrĩa Ngai atũmire ũtaũkĩrwo wĩ mawaganu-inĩ, agĩkũhonokia na agĩgũkũra, agĩkũruta mehia-inĩ na mawaganu-inĩ, agĩgũtua mwana wake. Mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa magegania. Koguo ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai ambĩrĩirie wĩra mwega, rĩrĩa wamenyire ma ũrĩa rĩrĩa wakũrirwo ũroiga, rĩrĩa wamenyire ũhoro wa ma igĩgũkũra kuma ũkombo-inĩ. Mũthenya ũcio nĩguo Ngai ambĩrĩirie wĩra mwega, na wĩra ũcio mwega Ngai nĩ kũũrĩkia. Nĩ kũrĩ wĩra mwega wambĩrĩirio thĩinĩ wa Theophilus Church, Ngai nĩ ekũwĩikaria na ũrĩkie. Nĩ kũrĩ wĩra mwega wambĩrĩirio thĩinĩ wa Theophilus Media Network Limited, Theophilus Television, na Ngai nĩ ekũũrĩkia. Nĩ kũrĩ wĩra mwega wambĩrĩirio thĩinĩ wa Theophilus Online, kĩgongona-inĩ kĩa online. To ũguo tu, nĩcio nĩ wĩra mwega. Koguo wĩra ũcio mwega nĩguo ũcio ũratũma tuge atĩrĩrĩ, aca tũkũreka ũrĩkio nĩ Kristo. Tũtigwĩtĩkĩrwo hijackĩrwo barabara, ũrorio mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, ũkũrĩkio nĩ Jesu Kristo. Koguo Ngai witũ atũteithie na atũririkane. Ngũthoma verse 7 kaiga na rĩrĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragia kũmwĩciragĩria ũguo inyuothe, tondũ nĩ mũtũraga ngoro-inĩ yakuo, kuona atĩ inyuothe nĩ mũtũire mũgwatanĩire wega wa Ngai hamwe nani ũhoro-inĩ wakwa wa kuohwo na wa kũrũĩrĩra ũhoro ũyũ mwega na wa kũwĩkĩra hinya. Mũigũra ya mera nĩ njagĩrĩirwo kũmwĩciragia, akũti maũndũ matatũ, atĩ nĩ gũkorwo
thini wa verse 7 tondu ni muturaga ngoro-ini yakwa ati kuona ati inyuothe ni mutuire mugwatanĩire wega wa Ngai hamwe nani uhoro-ini wakwa wa kuoho na kũrũĩrĩra uhoro uyu mwega na kuwikira hinya ati matuire magwatanĩire marũĩrĩire uhoro wa Ngai na makawikira hinya niguo Ngai witũ rotuteithia niguo ni tondũ nĩ mwĩhokeku amen Paulo nĩ kĩarĩra andũ aya Filipo gũtũra mũgwatanĩire no tũrathiĩ na mbere kũgwatanĩra kiugo kĩa Ngai na no tũrathiĩ na mbere na arĩa marathiĩ na mbere gwĩkĩra ũhoro ũyũ wa Ngai hinya through thĩinĩ wa Facebook accounts cianyu thĩinĩ wa YouTube channel cianyu arĩa angĩ thĩinĩ wa TikTok Ngai amũrathime inyuothe arĩa angĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ ciao WhatsApp status-inĩ cianyu atĩ mũrathiĩ na mbere gwĩkĩra ũhoro ũyũ wa Ngai hinya na mũgathiĩ na mbere kũrũĩrĩra Ngai aromũrathima amen nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ ũhoro ũcio Paulo ndagire gũquote kana address maũndũ marĩa mega mekirwo thĩinĩ wa kanitha wa Filipi rĩrĩa andũ aya Filipi matũnganaga Paulo ndagire kũmera na ndarĩ ho we arĩ kĩoho-inĩ arĩ muohe no nĩ amerire maũndũ maya mega mũrekaga koguo kanitha wa Ngai na inyuĩ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa kũgwatanĩra hamwe na ithuĩ ũhoro-inĩ ũyũ Paulo aruga ũhoro-inĩ wa kuohwo gwake na nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩkĩra ũhoro wa Ngai hinya na mũgakorwo mũkĩrũĩrĩra ũhoro wa Ngai ũcio mwene ũhoro ũyũ ũcio mũrawĩkĩraga hinya ũcio mũraũtiragĩrĩra Ngai ũcio nake aromũrathima amũrũĩrĩre amũhithe na amuonekanĩre nĩ tondũ wa wega wake niguo na Ngai witũ nĩ mũtugi na ũguo twĩciranagia wega noguo ũnjĩciragia wega ũguo naniĩ ngwĩciragia wega nĩguo kiugo kĩroiga na Ngai witũ arwekĩra kanitha ũyũ wake hinya na wĩra ti-itherũ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩwe ũkũũruta ithuĩ ona tũtingĩhota ithuĩ ona tũtingĩthĩgĩrĩria no wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩwe ũkũũruta wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩwe ũkũũhanda wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩwe ũkũũruta na atwarane naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kamarĩri gaka na karoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ Ngai nĩwe mũira wakwa wa ũrĩa ndĩmwĩriragĩria inyuothe ndĩna tha o iria ina Kristo Jesũ tha cia Ngai nĩ njega tha cia Kristo nĩ njega tondũ nĩcio ciatũmire tũkuĩrĩrwo mũtharaba-inĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ tha na ngoro cia andũ a Ngai nĩ kũrĩ andũ matamaindaga matendaga kũmenya atĩ ũgokĩra rũcinĩ ũgeciria nĩ ngũthinĩkania mũndũ ng'ania tondũ ndarĩ tha no andũ arĩa a Kristo kũna nĩ marĩ tha andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai kũna nĩ marĩ tha no ũngĩona mũndũ ũrarahũka rũcinĩ ũguo agathinĩkania wĩra wa Ngai agathinĩkania mwana wa ndigwa agathinĩkania mũtumia mũkũrũ agathinĩkania athuri a ngoriai ũcio ndarĩ tha no nake mũndũ agatha andũ acio wathinĩkania maiguagĩrwo tha nĩ Kristo maiguagĩrwo tha nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ ameyoyagĩra rĩngĩ Ngai arotwĩyoera rĩngĩ na tũiguĩrĩre tha Ngai eyoere kĩgongona gĩa Theophilus na akĩiguĩrĩre tha tondũ kĩngĩiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai nĩ gĩgũthiĩ kũraihu kĩngĩhotanĩrwo nĩ Ngai nĩ gĩgũthiĩ kũraihu kũrĩ andũ makenete Ngai amarathime kũrĩ andũ marakarĩte Ngai amarathime kũrĩ andũ marĩ o ũrĩa marĩ Ngai amarathime rũcinĩ ngũmeraga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ marũgamaga rũgiri-inĩ gatagatĩ nĩ rũgiri-inĩ gatagatĩ tũngiuga nĩ ta harĩ we nani rũgiri-inĩ gatagatĩ akarũgama haha aroraga mwena ũguo na mwena ũguo etereire mwena ũrĩa ũkũhota agwe guo nĩ andũ matangĩkũrũithia mbara ona ya mahoya nĩ kũrĩ andũ matangĩkũrũithia mbara kama mathekerera
nĩ andũru mahaicaga rũgiri-inĩ gatagatĩ akauga nĩ rĩrĩa kũmenya mwena ũrĩa ũkũhota nĩguo ngũgwa akarũthĩrĩria ũguo nĩ kũrĩ andũ they are good for nothing na andũ aya nĩ andũ ũgwati tondũ wahota makinyaga tene Jehova Ngai nĩ ahotanĩte nĩ ndĩkũhe ũhoro wao na Sulaimani kwĩ hĩndĩ manyũrũririe Sulaimani mũndũ mũũgĩ na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ndũkanamathinĩkanie tondũ nawe ũgakorwo wĩ kĩgeranio-inĩ no nĩ ũkamenyaga atĩrĩrĩ nĩkĩo maandĩko moigaga Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo ikanagĩrĩrai mũno na makĩria arĩa marĩ ũthamaki ũmwe na arĩa marĩ ũthamaki wanyu arĩa mũrĩ ũthamaki ũmwe mũgũaga mwena ũmwe nao mũkarĩrĩra Ngai nao George Kelly roiga rũgiri-inĩ ta metha-inĩ no anyita rĩu mũndũ haha ararora mwena ũrĩa na mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa ũkũhota agwe guo mwena ũrĩa ũkũhota na ũmenye mwena ũrĩa agwa wahota athiĩ gũcambia mwena ũrĩa no ndĩronaga harĩa hatirĩ wĩra maroigaga he Ngai hatirĩ advice kĩndũ ũcio ndagerie kũmatara ndĩronire njũke na gũkũ na nĩ gĩa kũrĩa retha kana gĩa kũnyua Ngai arotũteithia nĩ wega kũhiũha kana ũhore naguo mũgambo wa Ngai wa ũigua ndũkae kũweherera tondũ mũgambo wa Ngai ũngĩweherera nĩ ũgwati mũnene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku so ũguo tha cia Ngai irĩ hamwe na ithuĩ hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ na tha icio cia Ngai irogũkinyĩrĩra we mũthuri ũyũ we mũtumia ũyũ we mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi ona we tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra rĩu ndĩraimaginaga atĩrĩrĩ korwo rĩu we wĩ mũtumia wa mũtungatĩri ũrĩa ndakũhe rũgano rwake tiga ũkagũthekeria ũrĩa ndakũhe rũgano rwake warindagĩrwo nguo rũcinĩ agĩthiĩ kanitha kanji cia gũthiĩ kũhunjia agĩcoka gũthiĩ ndiro agakora mũtumia nĩ arĩire gĩathĩ na ndibei yarĩe rĩu ndĩreciragia korwo rĩu we wĩ mũtumia ta ũcio mũtungatĩri mũũgĩ ũcio arĩagĩra gĩathĩ kũu arĩagĩra gĩathĩ nyũmba mũtungatĩri nũ kana cuba ya ndibei aboca gũkũmĩhitha to mũtumia no arĩ ng'ara nĩ wamũnyota agacoka akagia mũthuri ũyũ mũndũ ũyũ wa Ngai agathiĩ akarinda nguo ciake sande rũcinĩ tene ciothe maĩ-inĩ nginya kara kĩgio ũtungata-inĩ agacoka rĩrĩa mũtungatĩri akiuga nĩ ekumĩra na thuti na tai akahaica boneti ya ngari ithe ndũĩ rũgano rũu atĩ ndegũtigwo na egũkuĩrwo haha mbere Ngai nĩ ũhoraga andũ agakomera ngari haha mbere boneti mũtungatĩri nake rĩngĩ akang'ũrĩka akoimĩra nake bara anyitĩrĩirwo rĩu andũ monaga thinema reke ngwĩre gũkorwo na mũtumia ũrakũnyitĩrĩra ũtungata-inĩ gũkorwo na mũthuri ũrakũnyitĩrĩra ũtungata-inĩ na ũrakwĩra reke tũhoe reke tũthome kiugo kĩa Ngai reke tũmathie ũthiũ wa Ngai nĩ kĩama kĩa Ngai tondũ na kũrĩa nĩ wateng'erio nĩ arũme mena ihenya na mena hinya ngĩcoka gũkinya gũkũ nawe nĩ wambĩrĩria kũndeng'eria ũguo tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra na wega wa Ngai ũgũkinyĩrĩre na Ngai agwĩke wega amen na ndũkanahana mũtumia ũcio wa mũtungatĩri ũcio thank you Ngai tũkũrathime na gwĩke wega rĩu no tũhoe tũcokerie Ngai ngatho rekei tũhoe tũkĩhoya tũririkane ngamũririkania mahoya maitũ marĩa twĩnamo mũthenya wa Friday rũciũ nĩ Wednesday no Wednesday na Thursday nĩ kũigĩre twĩna mahoya kũrĩa Theophilus marĩa ma monthly prayers Friday tũnganaga o kiumia o Friday ya mbere ya mweri koguo tũgatũngana kũrĩa Theophilus Church njetha-inĩ ngomũngo hakuhĩ na Marũrũi koguo rĩ Ngai akũrathima no hau Marũrũi ũngĩũria Theophilus akana ũrie njetha-inĩ ngomũngo nĩkũ ona wĩzima mano kwĩrĩrwo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega twacokia ngatho
nĩ ihinda rĩu ũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, nĩ ihinda rĩu ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ akũrũĩrĩre, akũhithe na akwarĩrĩrie. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Koguo nĩ twagwĩtĩra mahoya macio mũthenya wa Friday, tukambia igongona rũcinĩ, mũthenya wa gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ ngatho, nĩ wega Ngai, nĩ ũtugi waku. O ta ũrĩa maandĩko maroiga, rĩrĩa Isiraeli marekereirio makiuma mĩaka ĩyo ya thĩna yathira, nĩ magĩire na ũngano mwamũre wa gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta igongona rĩa gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ wega, ucokerie Ngai ngatho, kwambararia rĩtwa rĩa Ngai. Amekuwa mwaminifu, amekuwa mkuu, ametupa amani. Ni yeye ni mwaminifu na ataishi kuwa Mungu. Na yeye ni Mungu na yeye yuwaweza kuhukumu kila nguvu zote, mamlaka yote. Biblia inasema kwamba meshi ya daini ciake. Kwa hiyo Ngai amurathime na mwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Na arĩa othe maroragĩrĩria kana nĩ tũgũkorwo na mahoya ma monthly prayers, o mwĩre tugakorwo na mahoya ma monthly prayers kũrĩa Theophilus Church Githurai. We Jathaini. Jathaini. Kũrĩa Theophilus Church Jathaini Ngomoko. Githurai tugacemania Sunday, ikuo tugathoma, Bishop agathoma Jathaini Theophilus Church Jathaini, ngathoma Theophilus Church Githurai 44. Pastor Daniel agathoma Theophilus Church Nakuru, harĩa free area. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Kĩhoere andũ aya Bishop marathimithie. Wega wa Ngai ũikare hamwe na athuri aya na atumia. Amen. Na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tha cia Ngai iromũkinyĩrĩra o harĩa mũndũ arĩ. Ũgĩ no menyo wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũromũtongoria mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ, ũtungata-inĩ, mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ũgĩ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Gĩai na Roho Mũtheru wa gũthaithana, roho ũrĩa wa ma, roho ũtarĩ ũhinga, roho ũtarĩ rũthũũro, roho ũtarĩ rũmena, roho ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka, roho ũtarĩ nyamũkano. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Ngai, atwarane hamwe na inyuĩ na Ngai amwĩke maũndũ mega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Reverend Lecho Wangarĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũririkane no mũtũranĩrie. Rwa mbara ciake ciothe Mwathani, mũnyitĩrĩre na guoko gwaku gwatha. Tha ciaku reke imũkinyĩrĩre, wega waku reke ũmũigane, thayũ waku reke ũmũtongorie. Arĩa othe Mwathani tũnyitanagĩra nao magongona-inĩ marĩa ũkoragwo tũhete ũgĩ wamo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, tha ciaku reke imakinyĩrĩre, wega waku reke ũmakinyĩrĩre, ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe nĩ ciaku, nĩwe ũrũaga, ũhotani nĩ waku Ngai. Twagũtĩĩa na twagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩ moko-inĩ maku we ũtũũraga muoyo, twĩ moko-inĩ maku we Ngai mũthingu na mũtheru. Twarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ, no tũcenjerie muonere wa maũndũ, tũcenjerie mũiguĩre wa maũndũ, ona tũcenjerie mũtaũkĩre wa maũndũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Irathimo mũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria, rekereria irathimo moko-inĩ maitũ nĩgetha tũhote gũgũtungata. Moko-inĩ ma athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, rekereria irathimo iria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ itongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Rathima ngoro yothe tũkundĩtie maĩ, mũndũ wothe ũtacenjetie meciria ma kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, mũndũ wothe ũtacenjetie meciria ma kũruta sacrifice, mũndũ wothe ũtacenjetie meciria ma kũruta sadaka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Marĩithie Mwathani, ũmatuge no mamenyerere.
nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rathima wĩra wa moko mao, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩgocithie Ngai. Ndahitha Theophilus Church thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia Saitani na mũcukani. Ĩno thakame ya confirmĩirwo igũrũ atĩ nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ ndaimono. Nĩyo ndatheria kĩgongona gĩkĩ nayo, ndagĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndetĩkia we wĩ Ngai. Rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rũĩrĩra wĩra waku Ngai, rũĩrĩra kiugo gĩaku Mwathani. Ithuĩ tũthambie no tũtherie, tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hinya na ũnene waku wonekane, ũtorania waku wonekane, thayũ waku wonekane, na tha ciaku itũkinyĩrĩre. Wĩ Ngai, ti itherũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo o harĩa andũ aya marĩ Mwathani, arĩa marĩ mawĩra-inĩ, arĩa marĩ mĩciĩ, arĩa kwa warĩ mũthenya na arĩa kwa warĩ ũtukũ, othe ndaria kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ a mĩthemba yothe me muoyo nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ, nĩ kwĩrigithia marerigithia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ngai, arĩa marĩ aku nĩ ũmoĩ, arĩa marĩ akũra no ũmoĩ, no arĩa mekũigua kiugo gĩkĩ magarũrũke na merire mawĩhia na mawaganu mao, Jesu mũthamaki wa thamaki, Ngai wa igũrũ, reke tũgatũrania hamwe nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Wow. Ngai witũ na mũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ wa wega wa Ngai na tha cia Ngai no tugi wa Ngai. Amen. Igũrũ rĩromuonekanĩra. Tucemanie mũthenya wa rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na nĩtũĩ nĩ tũgacemania na Bishop rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 1 thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na Ngai witũ amũrũĩrĩre na amũhithe na amuonekanĩre. Amen. Amen. Ngai amũtoranĩrie. Bye bye. God bless you. God bless you. Ndũkariganĩrwo nĩ mahoya ma Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomoko, nĩkuo tũgacemania nĩgetha tũkorwo tũkĩra Ngai witũ nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Thank you. Naturaga njoya gairomo otahana wa erigana, nariraga utuko na muthenya, narikorwo Ngai wa tirikana, taroreire udemboririkane, nende watire samwa wakwa. Hallelujah. Ninashoka kego konene
penina Netondo wa werada rutaga Nabataga kigogona omuthenya Koruta igogo nariakwa Kuhura itego ita mae Gothambia ciorona gutheria Nindanyururirio kwa ihinda No ndiakuire ngoro ndigweterera Taroreire ndimũririkane Kigogona nĩkĩndirikanĩte Ninacoka kigogona-inĩ Gũka kuga nĩ wega Tondũ kwaria ma ndĩmũririkane Kigogona nĩkĩndirikanĩte Kĩrandirikania ndĩranire ta Moridekai Mũthamaki wako akĩagithio toro akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai Nĩkũnjehokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta Tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona Ndacoka kĩgongona-inĩ Gũka kuga nĩ wega Ndĩmũririkane Kigogona nĩkĩndirikanĩte Nĩndacoka kĩgongona-inĩ Gũka kuga nĩ wega Tondũ kwaria ma ndĩmũririkane Kigogona nĩkĩndirikanĩte Nĩndacoka kĩgongona-inĩ Gũka kuga nĩ wega Tondũ kwaria ma ndĩmũririkane Kigogona nĩkĩndirikanĩte Gũtikahumbwo kanua na yaki Ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hallelujah Ngai nĩ mũrango nĩ njamba na nĩ mũrango ũtangĩhota kũhingũrwo nĩ thũ Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television na nĩndakũgeithia we mũtũrũmĩrĩri na mwĩroreri thĩinĩ wa Theophilus Online Members na Theophilus Television Members Ngai witũ mũrathime amuonekanĩre na amwĩke maũndũ mega njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ na niĩ ngetwo Bishop kana Archbishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church na Theophilus Television na mũthuri wa Rachel tuoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 1 mweri wa 9 Friday ĩno yũkĩte tũgĩthi kwĩra Ngai nĩ wega tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai koguo nyitanĩra hamwe na ithuĩ
tugiteithia uge wa Ngai no nene wa Ngai. Daudi aroigire thiini wa Thaburi 1:3 ati ngoro yakwa gatha Jehova, gwatakire kiri thiini wakwa nikigathe Jehova, ngoro yakwa ndukanariganirwo ni kawega kamwe anagwika. Na nikio twagwita ukanyitane murithi tugicoka kigongona-ini guthi kwira Ngai ni wega. Nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho na tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ mwega. Amen. Tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ mũtugi. Hallelujah. Tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ ahotana. Amen. Ũko tugithie tuganĩre hamwe Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ mũtugi, Ngai nĩ mũhotani. Amen. Oho tukirutaga magongona maitu ma ngatho, Daudi aroigire nĩ ngũhingia mĩhĩtwa yothe ndĩmwĩrĩire ndĩmĩhingie o kigongona-inĩ. Turute igongona rĩa kũmwĩra nĩ wega tondũ nawe nĩ ũrona nĩ atũrũĩrĩire, nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũtirĩrĩire na nĩ atuonekanire. Koguo ririkana nĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 9 tũgĩthiĩ Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomongo kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Nĩ thengio ũgĩũka tũnyitanĩre hamwe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai arekereirie igũrũ rĩa kĩgongona-inĩ gĩake, ndungata-inĩ ciake na igũrũ rĩaku nĩgetha tuge Jesũ nĩ mwathani. Amen. Ngai twakũrathime ũgĩthagathaga gũka na ũke na mũrata na ũke na twana twaku kũrĩa Theophilus Church Jetha-inĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 9 tukĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahone, arĩohe nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Go